Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gĩcigo kĩa Rift Valley kũrigania na mũhaka wa kaunti ya Kiambu na Nakuru, kilomita 45.9 kuma taũni ya Nairobi na kilomita 64.3 kuma taũni ya Naivasha niho kĩgucĩrĩrio gĩkĩ kĩa agendi kĩrĩa kĩnanagio ta Viewpoint kĩrĩa kĩheaga agendi kanya ga kwĩrorera ũgemu wa irĩma na iharũrũka ũtakũrĩha ona kĩ. No ĩtagwo Viewpoint na Viewpoint ageni marũgamaga nĩgetha mone kĩndũ gĩgwĩtwo mũkuru wĩtagwo Rift Valley na nĩ magucagĩrĩrio nĩ kĩrĩma gĩgwĩtwo Longonot na kĩngĩ gĩgwĩtwo Suswa na Satellite na kĩngĩ gĩgwĩtwo Mount Margaret. Nĩkĩo ageni moka kũrũgama nĩgetha mone mũkuru ũcio wĩtagwo Rift Valley. Haha nĩ handũ igũrũ nĩ 8,000 feet 2,500 meters. Ũthaka wa kĩgucĩrĩrio gĩkĩ ũgiritanagio na ũrĩa kĩrĩ handũ igũrũ na gĩgakorwo kĩrĩ na wariĩ mwega wa kũhũnia maitho na ũthaka na gĩtagwo Viewpoint tondũ nĩ kĩheaga agendi handũ mangĩrũgama na makagĩa na mweke wa gũikia maitho kũraya na kwĩrorera ũthaka wa kĩrĩma kĩa Longonot kuma haraihu na ihurũrũka cia irĩma iria ikoragwo ikĩrigicĩirie iria inanagio ta escarpment. Mũgendi arũgama nĩ ahotaga kuona irĩma wega na nĩ tũmũiguithagia nĩ gĩtagwo atĩ okorwo nĩ ta Longonot twakĩmũiguithia nĩ kiumaga nginya Ndogo mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo umaga thitima nĩguo nĩkĩo nĩ tũmaiguithagia na magagĩkena. Ndona handũ haha nĩ hathaka na nĩ hagucĩrĩria maitho, ndatua kũrũgama ndagĩka cigana ũna ngĩhũre gabica na ngĩigua rĩera rĩega na ndakena mũno nĩ kuona ũrĩa Ngai ombĩte thĩ ĩno tondũ nĩtũrona irĩma tukona the valleys. Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo gũkũ na nĩ enjoy mũno kuona irĩma, the creation of God. Niĩ njarĩirwo Mũrang'a na gũkũ nĩ tũkaga rĩngĩ gũkũ gwĩka rĩera kĩega, karuho kega, nĩ kũndũ kwega yani kuna rĩera rĩega handũ mũndũ angĩmici gũkaga maita maingĩ. Agendi makinya haha gũtirĩ wĩricaga rĩciria rĩa kũhũrĩrwo mbica ho cia kũiga kĩririkano-inĩ atĩ manakinyithia magũrũ mao kĩgucĩrĩrio-inĩ gĩkĩ na cia kũmaririkanagia ũthaka ũrĩa meyonera handũ haha. Kĩrĩa kĩngenagia kwĩ irĩma ici nĩ ũruru wacio, arabu ũhũrĩrwo kabica haha kaima wega mũno, onawe mũrata waku ũtarĩ wagera mwena ũyũ ũngĩiga ngari haha no ũhũrwo kabica no kaime wega mũno, ũgekĩra kũrĩa TikTok ama Facebook ama WhatsApp. Tũgacoka o ithuĩ tũgathiĩ kũmaiguithia irĩma iria ciĩtagwo atĩa, koguo na magakena na makahũra mbica na mbica ciao nĩ njega tondũ iria cia kũgucia nginya irĩma igoka hakuhĩ. Kĩgucĩrĩrio gĩkĩ gĩũkanĩtie na mawega kũrĩ andũ a matũra marĩa marigicĩirie ho arĩa monete mĩeke ya mawĩra ma wonjoria wa indo cia mĩgemio iria ciendagĩrio athii arĩa marũgama kwĩrorera ũthaka ũyũ. Ndiũngĩ nĩ cia kũmũtarĩria nginya kũrĩa arĩ na kũmuonia cigakorwo nĩ icoretwo kũmuonia ũthaka wa bũrũri. Ingĩ nĩ twendagia indo cia kũgucĩrĩria ageni kuona nyamũ. Oka haha ona njogu rĩ akerirĩria gũthiĩ kuona njogu ĩ muoyo, oka haha ona zebra rĩ akerirĩria kuona zebra ĩ muoyo. Na ndoiga ona twathũngũtu ona Africans. Ageni mokĩte gũkũ nĩ makenaga mũno makona kacha ya Ũgĩkũyũ na kacha ingĩ. Mambura-inĩ ta maya ma ũkũngũĩri wa thigũkũ rĩrĩa kũrĩ na athii aingĩ barabara-inĩ nao onjoria gũkũ nĩguo monaga kanya kega ga kuonjorithia amu mahinda marĩa gũtarĩ na thigũkũ agũri makoragwo manyihĩte. Mũno haha nĩ tuonaga ageni aingĩ mahinda ma seasons, the holiday seasons, mahinda ma Easter ageni makoragwo marĩ aingĩ, mahinda ma December holiday ageni makoragwo marĩ aingĩ tondũ andũ nĩ maraima Nairobi na Mombasa nako makĩambataga. Ningĩ nĩ season ya andũ gũgĩkena, andũ nĩ mokaga kwa wũingĩ na njĩra nene mũno na bado no tũkoragwo na season ĩngĩ ya ciana nĩ travelaga mũno magĩthoma. Rĩu naguo mahinda mau nĩ twetagĩra ciana mũno especially August. Ikaraga gũgĩũkaga ũrĩa ageni maroka bũrũri-inĩ nĩ mokaga okorwo nĩ andũ airũ okorwo nĩ tawe ona mũgeni waku ũkamũrehe one Viewpoint tũgateithĩkĩra hau agũra kamũgathĩ tũkona kĩndũ. Gatagatĩ ka indo iria ikoragwo ikĩenderio kĩgucĩrĩrio-inĩ gĩkĩ nĩ indo cia ũndũire, mĩgemio ya ũndũire na ya kĩrĩu na oho no kwambĩrĩirie gũkorwo na onjoria a mĩkawa. Nduka ici tũciendagia tũcuka ta tũtũ, tũkendia sandals, Masai shuka, nĩ twendagia
indo ta ravelings, tukendia mithemba yothe ya nyamu, tukendia portraits, tukendia indo cia kuhuthira, indo cia gutariria the Great Rift Valley. No ona gukiri uguo uthaka wa kiguciririo giki uninagwo ni nduma kuona riria kwaingira mairia na gwatuka uthaka wa kiguciririo giki no kura uraga no gukiheaga mugendi o mweke umwe tu wa kwirorera uthaka uyu kuri na utheri. Kiguciririo giki kia ugendi ni kimwe kia iguciririo iria iri no huthu gukinyirika guku bururi-ini amu kiria barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru gitire ndoco itocagwa aria moka kwirorera uthaka wa kirima kia Longonot na kiri na uhuthu gukinyirika amu muthii no kurugama akerorera uthaka wa kirima kia Longonot agacoka agathie na mbere na thabari yake. Kiribotera Inooro TV kuma Viewpoint muhaka-ini wa kaunti ya Kiambu na kaunti ya Naikuru, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.